as we continue, remember it's my birthday month, and it is my mourning month, and it is the burial month. It's mixed month for me. I really need you, but you know, because I don't know whether to be happy, I don't know whether to celebrate birthday, I don't know what to do. I really don't know what to do. I kiss you. You're buried. From tomorrow, Ure ngaro ya rohiro wega na arutite wira mwega wa kwariria andu acio na ngi ona ni mwene ni mani promisete ati ni magakorwo hamwe na ithu nginya memorial koguo ti uhoro uragithie uru na ni marakinjira ndikamanirire ni meguka riu ni makiuĩ no hariũkaga ũguo tondũ mpendwa nĩ akĩhetwo maguta ma gũgĩtuĩka no akĩng'ethanĩre na mũng'ethanĩre ũrĩa ũngĩkorwo wĩho ategũtinda akĩbabaika rũciũ akarĩa kũ Ngai nĩwe ũheaga amen ndikwenda tũikare mũno no nĩ tũracokia ngatho nĩ tondũ wa nginya andũ arĩa metagwo bloggers na nĩ njikaraga ngacokera ngauga ciugo atĩrĩrĩ mũtikarakarage na maũndũ mamwe kenagai nĩmo tondũ he hĩndĩ gwatũũraga mũndũ wetagwo Michael Jackson na ndahotaga gũthiĩ thoko tondũ nĩoimagwo thutha nĩ andũ metagwo paparazzi kwĩ mũndũ wetagwo Diana nake nginya ndahotaga gũthiĩ harĩa arathiĩ nĩ tondũ wao angĩkorwo nĩ twakinyire handũ rĩu tumagwo thutha nĩ bloggers he handũ twagĩthire ona ithuĩ koguo ndũkanaiguage thĩna atĩ nĩ wona blogger ũkamaka wĩkire ũrĩa ikaga nĩ gũikara wĩhũgĩte ũgatigĩra nĩ ũhungĩte nyororo ya mũhuto wega ndũkanakore haha ũgakaro gaka nĩko kamũrĩke rũciũ ke life na no wona kamũmũrĩkire gakondekaga ona gakoragwo ge kanini na nĩguo gũkũ wĩganaga na rĩu tondũ ihinda rĩu rĩa konanio nĩ rĩakinyire nĩ karĩonanagio wakaiga ũru gaketwo kega ka mpendwa kuoneka no kaigua mũndũ wa mĩcenene nĩ kũrarĩ na ngũkũ na ciothe marima hĩndĩra mpendwa kĩarĩria andũ aronekire kega kanini gataraigĩrĩire nĩ mũrerehereire tondũ ihinda rĩu nĩ rĩekire atĩa nĩ rĩakinyire. So we have to appreciate times and seasons na tũgagĩkwĩra no hinge nyororo nĩ ihinda rĩu rĩu-rĩ o gĩtagatĩ-inĩ kĩu-rĩ naguo gũgĩũka rĩu ningĩ andũ very malicious even in the name of bloggers ũgagĩkora atĩrĩrĩ na wangĩ-rĩ tondũ nĩ maraigua kwĩ wĩra wa blogger mageciria blogger nĩgetha thrive no nginya thũkĩrie mũndũ rĩtwa koguo no ũthrive ona ũtegũthũkĩria andũ rĩtwa ta rĩu aya megũkũ-rĩ githĩ matiũkire kuoya macakaya ĩyo nĩ ndũũ nĩ ũgũtũtarĩrio nĩ TV ya Warũndũ ĩtagwo CWC niĩ ngũnyitĩte citarĩ CWA yakwa ya ciana Ngai no mwega nĩ ngũmenyeka mũno rĩu nĩ wega tũkamenyaga atĩrĩ na njaragia maũndũ mau tondũ ni okorwo hena mũndũ wanambwo mũririkane nĩ niĩ rĩu inyuĩ kwanja mũrambĩrĩirie kwambwo rĩu mũthenya wothe niĩ ndambanirio na niĩ hĩndĩ ya Kilimani Mouse
kina mupasho aganenjikire ati aganenjikire rĩu nginya handũ rĩu nĩ niĩ ndĩmũmagĩrĩria ndĩmwĩyũmĩrĩrĩre kekũheria kwakinya rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ andũ gũgĩkinya handũ atĩ ona maguta andũ matireka atĩ matiratĩa ukona mundu ni anyita bishop ni anjiriria kumweherera iundu riu tutire tungataga tori ucio ke tutire tungataga no tureinaga muno na tugatungata Ngai muno no turirikanaga maguta na mone merũagĩrĩra mangĩgakinya gũkũgarũrũka nĩ magakuria koguo wĩra ũyũ tuhe gĩtĩo muno wa blogging na ithu kuria kurakinya handu ati no mundu no atuike malicious na we ukehũgaga ukaririkanaga tiga mutandao ucio ona we mundu ungikorwo ni kiundu unginyitwo ni kirumi uthakite na maguta ma Ngai matire itheru koguo tukamenyaga wona mati ni haria wona bishop chini haria wona bishop uri ungi maguta mau mangituka no makugaruruke matingiuka wega but we must appreciate your work and we love what you do na mukage guku daily mutikanateire haria mwero ni karangu tondu ni amwe muno hau ti haraifu mukarenga haria hagutuoya mugatuoya haria hagu memerekio horo uyu taru moima haha mumemerekio horo uyu mwega muno na mutigakigwete nyororo na mufuto atete upendwe kwaragia cia nyororo na mufuto handu ha gutongoria kucemania kiu no kwaria ndirakiaria koguo na njira nguhi ndenda kumwe mutaratara witu hano ona twarikia haha kamitino ni gutigwo hanini o hamwe na atungatiri aria turi nao haha maratutongoria wakeri rucio tukacemania oro haha na tondu maundu ni meiga tukaria ndagika nini ningi tunengere karangu atutwarithie kira turabatara advice ni pesa ningi atutwarithie uguo akaneo ndagika nini rucio karangu no gakona wira uria mwingi tuthie uguo nginya tugakinya muthenya wa memorial na gututwarithie keri rucio tukageria guka tene tondu tutiri na itumi nyingi cia kugiria tuke tene twariki uguo bishop ngumwita atugeithie hariki uguo bishop J ithuona ukicambio kumaguta maku tumatite uguo na twina uira magundu maria utangika tondu wi ndungata ya Ngai na nitutite maguta maku koguo maguta mau nimo tugutia matuhe benediction ya mwisho riu tucoke tuinuke koguo na gitio kinene njitikiriai invite bishop witu daktari JJ twendete muno atugeithie na ndagika imwe wapi makofi ya reto ya our bishop karibu sana our bishop. Asante sana karai ni mwana thank you. Niwashukuru sana na sina mengi ya kusema hata nisana asante kwa viongozi aliyefanya hapa mtugatiri wako Reverend Mondi Sakaya, my friend and a great son in our Karago, our secretary wa bodi ya kanisa Steve, my old friend Anwar Lorenz, na my agent Murika wako Ben Kidai nyinti yudukuka gukakanya murathime. It is my hardest moment tondu wothe niguo gukiire muthenya wakwa wa mbere uturo wakwa wothe itari na mami ira arikuo tondu akirukire early morning but umuthi it's told to me it is true. I don't know about that. Anyway, inywe mweho wewe na Mungu wangu ni mami victory and I'm okay.
ciothe ciario Daniel akenya tutanaga moto mami ucio twatigirwo na thabari ya Faro tutiatiga nginya rĩrĩa maitũ akahona onake koguo twĩna ngaruga tũratũire na ithuĩ sasa nĩwe mebaki no nĩ ngũhoya Ngai ndũkagere njĩra ĩno ĩna ruo mũno ndona rĩrĩa ngaruya no harĩ ũtukũ ũmwe rĩrĩa ngaruya ndĩrona tarĩ gacĩra keho gahũrĩra-inĩ nĩndomĩrĩirie gĩthaĩ ona ngĩthikĩra wakaburamu wao but I didn't know that's how it is. Then thank you. With the very first day, you have turned up in a very big number. Then thank you that you are giving me a shoulder to cry on, and you are allowing me to break down when necessary because it's a therapy and it's a process. Thank you, Nikitikira. So thank you. Wanamarire mushie, anamatitire mushie, anamarokire mushie, mushie utikura mamundu, utikuraga even a minute, tutakulechi kwena hado. Onagetiwa kumwetu kemushamani gumaga katukana na uki. Mweshimua sisi, ajokeri ya kitini. No ajoka insist, no kinyade ya. Natika mweshimua kiko, aidwa fridi. Watu wengi hata sahi wakauko. Na repi mwiha. I am feeling a lot of love. I'm feeling a lot of comfort. But I'm sorry, need again. When I be general to Erogabita, I need you more. When I go on my leadership, come tomorrow. Walk with me to the end. Walk with me to the end. Yetikili chokeli ya heshimua kugaba shimatu mashakama aneweka mere edamukilo aini aliyama tumita mashakama I'm happy for you ahujia na ahulia fiasha odo mwana tukateri to othe na makarita baramangi anataka hamwe close Bishop Jane Reverend Jumona Bishop Gasha Nasi aki othe Dr. Bishop Kibarabara Apostle James Mainangana waneno alianzana na hizi vita when mom was critically sick and he has been with me on other issue kwa regenani ha nashukuru sana kwa dukatili ya shirika hawaye Dr. Kibarabara na tokoni ndio mtolekana na speaker na tohoera kile la kwa jesho tuko and I'm happy for that hada udomo kumhoya ndio ile nyuma na ngelia na nini dikete abeje mono demo tukake terisho ketili nije mono ora fafa matini no ndadiki batine mude ne menye to tikalo amudikani na mudikona dikiro so most of you ila marajera really echo to ina gari got some telling me so live the two man again le ugo to ga to mi ni wi ka bodo ko no ko nyanya ko no ta ko ja ni do eta mo no kindu bichu kere ko ku jira vega no tira ko ni no ku jira tukaji ru boliki ko ku ja ru bichu ko mo dara bai ko jira yake e be hori di hare na ikana ko kwa ni but that's what people are telling me lakini innocently atili wuro tuiraga ni ndera kuri wiki atya wiki ogo ndakuza ida karambo ndaindira rwaya matikajiro ugoringi it's very painful kabliko jiro ogo atili ukizina kana kama ndilikania made kidama ndo adikania jengere no na waubire leo ni hiti wa kuri ngati kuri udu jikia kia etika kurira orakira nikigide tuwa watu iriti akatu mama mutikaji iriti no ya dana ka bana shini na wewe na dana ka na madiko ndana ka I'm sorry I did it and I didn't come not to do it again because we should come home with the same words I am not able to console myself na maruko shugusho dawire ko na hau tohono cia bataranagia
otherwise sitiari ciakwa nderagacio ndingĩhota rĩu gũcioya kũu ndaugĩire ndĩre nyinyi ndirenda rĩ mũnyũmĩrĩrie nĩnyendete mũrũgamĩrĩra mũtekũndirikania ũrĩa ndanauga ndandũkandirikania kĩhunjio ndahunjĩtie handũ rĩu na ndaicirĩte ũndirikania handũ ndakũrathimire tondũ tũtigana ho piũ mũrũgamĩrĩra naniĩ rĩu tondũ tũrĩkie wĩra ũyũ andũ acio metagwo bloggers kana andĩki a mohoro thengio mũno tondũ kuma hĩndĩ ĩyo mwanyitũkirie ũhoro wa mami. You have not joked around with it. Or a joke you think with all the TikTokers, but you will not keep it. With the Kabonas. Nobody has hurt my family. Haven't to hurt. Because even our Shukuru Sana, and I wish you the best. On our Moki on a movie. I know on Sunday will have a big day. Our own Papia, Sakotian, we tell you what to a quick. None thank you. Because you have not hurt our family. You have taken care of myself and my family too. And also the dignity of my mother. And I can say that media is growing now. We are growing. My domana to our Montana, one of my small and they are quick and Mudaki, a quick upon a happy potty. I think I didn't speak here. I came here. I got away there. Modora di Cote, the Butoka had everything you had them that joke. It is dying, and I love the maturity that is coming from. And you'll be people that are working hard. Me, I wish you the best of all the young girls, young boys. You know your friends. Nani, nje kile mwana mpate neko miaka mingi. Mimi nataka niwaone mkikuja kwa Kikuyu na twali naona and say mona I'm watching to see you becoming big journalists and big media houses. So I wish you the best and thank you for covering me. Jokie gado, kore kanitha witu, jokie gado lingidio ile ikiota kuga. Kore ala memushi, even family members. Ala meha naona vijana yangu ngapa, wasichana, my sons to my brother, the eldest brother, unagawatu tigre. I see the family is here. Naomba tu mfanye mikono hivi. All of you. Yeah. Asante sana. Thank you. Ndio hapo tikira. Kwa maana nifuzo chokeni kwa hapa sijui kama bado yuko. Ndio ni abia harayo. May not be here. I know tomorrow will be many. Dina bere konyitira, dina bere kojitara. Hey hado hakulelera. Just nisikubo, I just pray nisikubo. Maybe umenyeleta kiasi uradeka. If I don't make you laugh this time, nisikubo. I know with the time I'll come back, and I'm sure I'll be back. As I tell you, msichoke kuendelea na kitu. May God bless you. Tupige makofi sasa kwa ajili ya Bishop. Asante sana. Natauguiga tusichoke, tudina mbere na kurugama na mushii wao, na kurugama na uhoro uyu nginya wagirire no kinyanire. I forgot to say that she don't want you better to the money of our share and the money of our tears. But in that year, could you tell her, Guinea 50? Now I kill unconscious, but I go to Guinea Mino. I'll get Guinea by the day after 50. Then after 3 days, she parted. So I don't know whether it's a lucky man or a bad man. I don't know. Maybe the origin is in a so it's a holiday for you. As we continue, remember it's my birthday month, and it is my mourning month, and it is the value month. It's mixed month for me. I really need you, but you know, because I don't know whether to be happy, I don't know whether to celebrate birthday, I don't know what to do. I really don't know what to do. You obey it. Promise kuhoera na Bishop na kumuhoera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mwaka waku wa birthday ũngĩrogĩa na hinya na watuĩka ningĩ noguo mweri waku wa kũhurũkia maitũ. Rĩu
wakinya raini yo andu matuika emotional ani ndirikiheo kiu tondu ni kwitite bishop ahoe ekende mwite ugatuto mudi ni ucio tekererie bishop ariwe na ndona mutungatiri maguta make makinya iyo riu ni raini yaku. Thank you muno. Kohebe twaraikire o undu na ihinda riaguo koguo mukiona bishop akirira ararira tondu ni mundu tondu na Jesu riria thire kwa Lazaro ni aririre tondu ni kuri uhoro wa mundu na Ngai aciaritwo e mundu koguo mu understand rurira rugitigana rurira riria ruratigana ni gukoragwo na mucari no tukwire atiriri bishop witu twi hamwe nawe na ni urutite wira mwega muno na nikienda tu mbere ya njite Reverend Juguna ni mwana wakwa witu na kwa we are neighbors ndimukwite muno makiria ukiongeithanie nigetha tugie ni ihinda ria kuhoya na tukumiririe bishop na family yako na tugie atiriri maroho maria mokiraga bara iria ciukagirira mundu riria aracakaya umuthi nicio tugukumithia ritwa-ini ria Jesu tokuri bara cietagirira mahinda maria urarira mahinda maria uracakaya nicio ciukaga gugutindika na tondu umuthi we are more than 3 tukunyitana moko tuirigire family ya bishop ndigucaithio ndikuruithio gutire bara ingi no mami tukuhurukia wega and mommy we salute you have done a great job. Thank you muno tuhurire Bishop Jane Kimori otogu gatwe neighbors kuria mwena wa Nyandarua wetagwo Mwiri 10 atigagwo gwitu kana gatigwo kwao no tondu akiri mbere yakwa we ni agutigagirwo agunye agume na akiguwe ona njiraga maita maingi na ithuĩ atana tũtigĩtikagĩra kuga nĩ anjĩraga na wathugumagĩra mũno. Bishop JJ tunakutambua niĩ harĩa ũrutĩte niĩ hakwa nĩ haraihu mũno tondũ wonire ndĩna kĩheo no gĩkĩremera ona mwaro no tũkũnyitĩra na Beti wa Macharia ona kĩrĩa gĩatũmire nje kũingĩra Saturday nĩ tondũ my wife Rwĩrĩ nĩ ngoretwo na mũrwaru nani mũno yekirwo nginya operation ya mugongo na nikio hihi andũ aingĩ manjũraga kawathire ku nĩ mũrwaru ndagĩire nikio ndehithire na nĩ ngũririkana tũkĩaria na ngĩkwĩra nĩ hũthĩrĩte 3.8 million na mũtũrĩre wake no Ngai nake nĩ mwega tũbangĩte kũmũtwara India tũramũtwarire maternity there is God in heaven. Niĩ ndimenyaga kũrĩa mũguĩ ũcio Dr. Bishop JJ niĩ ndiũ harĩa mũguĩ wahĩtũkĩire tũbangĩte gũtwara mũndũ India arathire maternity na aroka na kahĩĩ getagwo Joshua rĩu nĩ mũthuri wa ihĩĩ ithatũ na airĩtu erĩ Ndetingai na mutumia ucio kuma riria rekekirire Yohani ni tondu ndaheo ni munene wakwa haha Bishop Jane Kimori riria ohire nda noguo mugongo wahonire riria ohire nda noguo mugongo wahonire tukihoya Jesu roho wa hayo itikome mwega ni uguo njoke kwire nikiregia kwete haha riu ni ngucoka tondu nie na nyumba yakwa tugutungatira wa Ngai na nikio ndiragire Joshua ona Martin wa Janet wana njugia muno nikindirora uguo no ni kurora ngawaga kiria giguka ni mugue Thenge muno ni kwira Bishop ugie na hinya na utikane na cio marakwira umirerie mundu ni mundu na mundu wothe wigukuka ni mutungatiri ona kana wikaga atia wi mundu
na maundu makoraga mundu akaigua ta mundu uguo wira umererie kwina haraihu Ngai aragutwara. You will make it hamwe na nyumba yaku na wire center no nginya mutafone tondu Ngai ni mwihokeku. Ngai amurathime muno kira gitumire ndege gukatere wene wandathimire ukinjira ni nguthi kuraihu andu a UDA othe abunge karibu nuthu yawe UDA nio nyuma nao handu nyuma nao adindi nyoro ogwitwo uguo tukahoera andu acio ndi mari githe ti Ngai oria wanjirie ni ngatherema na we nawe mami nawe mbirio mundu toro utagwo ndarene hana mundu utahoragwo ndari kundu athiaga ungiona ukiorotwo wi kundu Ngai aragutwara no cio rakuorotire aragwikire wega tondu niratumire umenyekane riu mundu toro utagwo ndarene hana we nawe Martin utige kumaka uine biu. Thank you. Kamushumari gaku rekei tuhoe tuinamie mothiũ maitũ mbere twambe tuhe our mom gĩtĩo tũmũcokerie ngatho nĩ gũtũciarĩra njamba tũmũcokerie ngatho nĩ marĩmia na rĩmia ona maũndũ maingĩ anagerera agĩtũrehera njamba ĩno ĩtwaragĩria twĩkĩraga hinya ĩtuonagia no tũhotane ona rĩrĩa tũkinyĩte mwisho witũ. Just tell God thank you. Even if we are mourning, we have something to tell God thank you. Thank you nĩ ndeo yakuire mũthĩnjĩri Ngai. Thank you nĩ nyondo icio ciongirwo nĩ mũthĩnjĩri Ngai. Twagũcokeria ngatho nĩ mĩaka ũrahete mami witũ na nĩ watũma arute wĩra mwega na arĩkĩrĩria Ngai ithe witũ na wamũhe kĩhurũko kĩega. Tũka kuga nĩ wega, tũka gũgũcokeria ngatho. Nĩ kwenda woe ningĩ ndagĩka ĩmwe ũhere family ya Bishop arĩa maciaranĩirwo nao, ciana ciake na andũ ake. Ĩra Ngai tũkaũndũ amanyitĩrĩre, amomĩrĩrie, amateithie gwĩtĩkĩra. Nĩ ũndũ rĩmwe nĩ maregaga gwĩtĩkĩra magatigwo mena thĩna. Tokĩo kĩa Ngai kiugaga gĩkuũ nakĩo nĩkĩo njĩra njega ya gũcoka kũrĩ ithe witũ. Nĩ kwenda tũhoere family werekererie mami, tũhoere ndagĩtarĩ arekererie mami, tũhoere rĩera rĩrekererie mami, nĩgetha mũthenya ũngĩgacoka thutha tũhurũkie mami na thayũ na kĩrĩgĩrĩro. Nĩ tũkera Ngai witũ nĩ wega. Thank you Mwathani. Wendo cokie ngatho nĩ arĩa maraiguire mbu ĩno, marerutĩra mĩĩrĩ na thakame, mararuta meciria mao na ngoro ciao, marathiĩ gũcakaya na mũrũ wa ithe witũ. Cokia ngatho nĩ ũndũ wao. Wĩre Ngai mũthenya wa ũru ũngĩgoka, mũthenya wa ũru ũngĩmakinyĩrĩra Mwathani, ũkaririkana ũrĩa mateng'erire gũthiĩ gũcakaithia mũrũ wa ithe witũ. Twamarathima, nĩ twamaneana moko-inĩ maku. Na Mwathani nĩ tuoka nĩgetha tũneane ũndũ ũyũ wĩ mbere itũ moko-inĩ maku. Nĩ woĩ na nĩ wamenyete thĩ na igũrũ ikiumbwo. Gĩikaro gĩkĩ nĩ tũkambararia kĩgongona kĩa macakaya. Nĩ tũgoka Mwathani gũ-celebrate wega waku na ũtugi waku. Tuoka gũgũcokeria ngatho Ngai ithe witũ. Rĩu Mwathani nĩ tũrenda gũgwĩta nĩ tondũ gũkorwo gwaku gwakorwo kwĩho kĩambĩrĩria, gĩtagatĩ ona kĩrĩkĩro. Mwathani nĩ ũgũtwarana hamwe na ithuĩ. Nĩ tũrenda gũkũuma na gũkĩrĩra araika othe a kĩeha. Nĩ tũrenda gũkũuma na gũkĩrĩra araika othe arĩa matangĩkorwo me mwena witũ. Papa citũ gũkũ tũkĩte nĩgetha tũhurũkie mami na njĩra ya gĩtĩo. Mwathani twahoya ũtwathanĩre na wathani atĩ ũndũ wothe tũngĩka nĩ wa gũteithia Dorcas na gũteithia maguta maya matũthamakagĩra mũthamaki mwega. Na tondũ rĩrĩa ihinda ta rĩrĩ rĩakinya Ngai, nĩ kũrĩ maroho na mothamaki mahoyaga rũtha moke macakaithie mũndũ na maũndũ matagĩrĩrĩkĩire.
ithuothe twatangatha rĩtwa-inĩ rĩa Jesu ũthamaki ũcio ndũgũthamaka. Mahinya mau matirĩ na hinya, mahinya mau matirĩ na ũhoti. Mwathani twahoya ũcere, cera mũciĩ wa mũrũ wa ithe witũ, cera mũciĩ wa mami witũ, cerera arĩa maciaranĩirwo na ndagĩtarĩ, cerera ciana ciake, cerera kanitha wa priesthood, tũcerere ona ithuĩ Mwathani. Thank you nĩ komiti ĩno Ngai ĩkoretwo ĩrĩ kĩrathi. Mwathani ndametĩria thayũ, Mwathani ndametĩria wendo, ndametĩria ũiguano Ngai ithe witũ. Onao mangĩkabatara gũikarĩrwo thĩ, Mwathani nĩ ũkamatũmanĩra. Rĩu kuma mũthenya ũyũ nginya Tuesday mũthamaki mwega, ĩtĩkĩra gũthamaka Mwathani, ĩtĩkĩra gũthamaka mũthamaki wa gũtũũra. Na nĩgetha wathamaka Mwathani-rĩ, mũthenya ũyũ wa Jumaine ũngĩgacoka thutha witũ, no tũgaturia maru Mwathani tũkwĩre nĩ wega. Twagwĩtia kĩambĩrĩria, gĩtagatĩ ona kĩrĩkĩro. Oguo wiki Mwathani andũ aya aku maiyũrĩtwo nĩ wendo, na nĩkĩo Ngai ndagĩtarĩ gũtirĩ mũndũ ahũrĩire thimũ, no rĩrĩa maraiguire nĩ mokĩte kũmũnyitĩrĩra. Angĩ nĩ marutĩte indo ciao, angĩ nĩ marũgamĩte mũthamaki wa gũtũũra. Ũromarathima ithe witũ, kĩrĩa gĩothe marutĩte ũromacokeria kĩndũ na kĩngĩ. Naguo wega waku na ũtugi waku ũrotwaranaga hamwe na ithuĩ. Mwathani twarũgamia igongona rĩngĩ rĩu kuma ndagĩka ĩno nginya thikũ icio mũgwanja, twatangathĩra gĩkuũ na kwa ngoma ndũgũthamaka rĩngĩ, na ndũgũthagathagia igongona rĩrĩ rĩa Dorcas. Twahoya Ngai ũkorwo hamwe na ithuĩ. Rũciũ tũngĩgoka haha Mwathani, tũcokanĩre na tũgoce rĩtwa rĩaku na tũmĩrĩrie ndungata ĩno yaku, no tũgagũcokeria ngatho na nĩ tũgakũgoca. Ndahumbĩra andũ aya na thakame ya Gatũrũme, ndaregana na maroho marĩa mohagĩria andũ njĩra-inĩ makĩmoria mũgũthiĩte kũ na mũgũthiĩte kũ. Ndatangatha nĩ megũkinya wega na nĩ megwĩkwo wega nĩ Ngai ithe witũ, na nĩ ũkũmahe toro wa kĩrathimo rĩtwa-inĩ rĩa Ngai ithe, Ngai mwana, Ngai roho mũtheru. Twahoya na twagũcokeria ngatho. Amen, amen, amen. Ndikwenda tuongerere ũndũ ũngĩ tiga atĩ nĩtũgũtũmĩte Joel Mushembe na mũndũ ũgwĩtwo Saitoti, brother ya our bishop, maratwĩra wĩra ũrĩa tũmatũmĩte kũrĩa gĩcagi mekũũruta ũmũthĩ na rũciũ, koguo riboti makahota kũmĩrehe rũciũ hwaĩ-inĩ. Nĩmanyandĩkĩra manjĩra nĩmambindwo marare tondũ wĩra nĩwĩingĩhire mũno na kũu, nĩmagoka rũciũ. Kamĩtĩ tũtigwo o hanini, andũ aya angĩ ithuothe Ngai amũrathime amwĩke wega. Rũciũ tũgoka tene, tũtikamũiga. Mũthenya wa mbere andũ nĩmaikaraga tondũ ũkoragwo wĩ mũthenya wa kwarĩra. Rathimoi na mwĩkwo wega nĩ Jehova. Rĩu guest can live at their own pleasure. Gũtirĩ mũndũ mũingate, no gũtirĩ mũndũ mũhingĩrĩrie, na mwaikũrũka na hau kĩanda ũrĩra ũcio ũngĩcaya.